Randa moka eranda gyaga ko jekeria arane ko eone we waigirio ko karaya ka kena na saja moka ge. Aya. Asante sana. Thank you. Tago heze dongo. Yes. Yes. Tetago heze Dongo. Heze dongo. Yes. Na aina rwimbo rudaririka na atiriri. Horoda heto hede mwe tene muno hede ici mari creative. Yes. Hede ici mari very creative by the way. Aici ale mundu anyita fundu kido na tuika creative. Yes. O te creative tele kuona fundu ki. Hede ici mari very creative. Yes. Na njigua gati gwe gitoka kimwe kere gitongu muno na wandaro ni akiui. Wega muno. Na gitoka kiu kere na indo no kere kimukurino. Gitoka kimukurino. Na hede mwe aici ni maturamendete kuya kwa gitoka giki muno. Yes. No makarigwo makaiya na njire hana atia na makaiya atia no anyita makarigwo kutukaiya atia ri makutukambiriria ha. Yes. Tutanzia wapi? Yes. No ni mongire na mucoro wari wa iguru muno makire tondu maire kundu ku muthenya wari wa Saturday niguo maire magiuka mareci atandatu no eri mari atumia no anyita no ni atumia amejaga nderu eni uraria makona tuteru haha ni makeja nderu tuni tiethera makona tuteru hiki aici amejaga nderu riu ugakorwo ati wi muici ukenja nderu ugekira nguo cia mutumia ukahana mutumia ukigerire kuraihu muno aici acio mejaga nderu wanyita riu ndi mweri nui ugithie kwa mukurino ri ndu bataraga tuo kwarahura no anyita riu magiukire mahana andu agithomo wanyita moka mahana andu agithomo na fortunately kwa muthuri ucio ni kwari na kagongona ndi ure mekangite survey yao na makona ona kwenda gugakorwo na igongona same day riu magiukire mathaine ma miaraho hindi no kwenda igongona magiuka mokire makemba makiarahura ure akorino marahuraga riu bataraga kuona no asa we bataraga identity koragwo mwathie ko agendia no anyita no arahura wahura kora cio kiri basio ya mbere ri ale mwono roke magekatia makamukiria na no ngeti ari hinge no anyita hinge ri hagitwika fortunate ni hari no mwe mukurino waumite no anyita riu akiona gakundi ka akurino angi moka metutungeria hau nja andu ta atandatu mena drama na mena kanju na iremba no anyita na iremba atonya ja gate thiino wa gate ri akiarahura no anyita akiarahura arahura rira harurire ri aya nao magicoke magiwa ati ni rugendo tugwatite twiritwo ni ithe witu gagicika igatia cika muico ri makihingũrĩrwo matiagihingũrĩrwo maihingũrĩrwo ri na makiheo irio na makiria no anyita na makiria marikia kuria riu hindi no gwambagiriria ati nitwambiririe kugia speech ri mambiririe gukira omwe magicetaga ona matiarete na indo icio cia bata aca mokite na rubango ruria rwitagwo rwa kimiru njora ruria rwitagwo rwa kimiru njora ino kore aca nikio githiite kuhana tari njora no kio gikorwo nginoretwo mwena omwe no gitihana banga wa kawaida kihana haria mbere iko kirikitie tari kimindo ni ndwaruo na ruhiu ruu riu ni undu ta ruhiu rwa kimiru mokite ona mundu rwake meciragia ati ni atumia ri macia ora wega makiona no arume no the gutiru ta kunjite makunjite mibuto magakinya iguru nigetha ndikoneke no mwene kinya thekirite nigetha yakoneke tari mutumia maiguire kuma mwana uria mwathani agocwo makiwa ninge mwana wake mwathani agocwo mwana wake makiwa Jesu akumio tukuwa tucoke gutuingirite nyumba Madra chance yaku amen aya tukuwa tucokanire ri oguo tuingirite nyumba ndio gutiari thimu there were no phones gutiari thimu riu magikimatonyia nyumba ri magikimaiya wega kahora hatari mbara magicoka muthuri ucio ni ari na Chevrolet ni akurirwo atene mari atongu ni ari na Chevrolet magicomoka nayo uhoro ucio ugigikinya hau tondu na roho ndaririe ndu hendi roho rutaga raini kwa ndaro roho karuta raini uhoro ngwiciara roho ni akiri
irio nake akirigwo maiyo atia agikira yes ndakihore ndakeririe riu hindi onu gukwiraga ni hindi ice mari creative yes kuna wakati wezi wamekuwa creative leo tha ici mekuo by the way maundu agani mahuthire muno menda ukuraga maruga ma murango-ini makura tarimbo ithatu kana rithathi ithatu they are not creative at all riu ria mundu ukira ukaigua mundu akira kaiga atiri tigukonwo kamucoro kau karariho kamucoro ona ni marageririe ona ni ukaigua ona mundu aiga andu acio no ko ni maraire ni marageririe tondu na inyu muno ndie tari drama rekikire hau uguo gika undu fani kaundu fani bado wacoka igwe nyothe ni mwacokaniririo no ndi turi twacokaniririo kundu kuingi muno tucokanagiririo me ona cima tigo mekiriti aje muroiga tuike ati haria kenda haria cima mari na kenda wa mams oiwa akunoro ile ito na futu itwe ngo ni mundu umwe unaweka ontani no na mwene yes ndetiguo yakora au ni ndo akubuciria customer atake mwene au urukite au ukaigua agai musuba igoro ile kaigiro hau ukira kirete ukaigua anga ki marito mareta no ma ngoma kana ndoi na nyamwene akugaga rimo nginya witwo ukaigua ego neto mundu twiri na twina meciga twina pistol ukaigua rara cini yes ready cini hau rathiro wa mundu akiuria acha gutiri kindu kigwe ta riu yes mundu emuriu he mundu cie gwe areke gwire andu ari othe nie njui mana komerwo ri ndie ndanegwa mundu akiuga atiri ati aragire ka mundu ati karokera ati kararia kuaga mundu aiga atiri ni ndia menyire nginya magithie ndaigwe negwe twendeta gutondu ni ndakomathire na ngira bia ati ni thigari cia ninga ningire ando makigwa muno nginya akomithio the tondu no ikarira the nginya aici mathiite wacuka ni thigari cia ninga ningire na ici acio mari onu tondu reke ngwire gutire kindu matigirie muhuko zero matigirie nyathi mambire makioya ka basket kana kendagia na mwire tuicio wa counter thimo ciothe ciekirwa ni ria muico ndaiguire mwire tuicio igambui na ngicoka ngigua taito ngicoka ndaigua taito ri ngigua kwagwithanio ku wite-ini ni ndio kana kuringika ndaringika kuringika Aigana gucoka ati turarutithanirio nginya pini cia M-Pesa kuingirio kuria kwa M-Pesa he handu maronagire he namba maronoragiria mahingaga mirango mukero mundu wothe thimu yake gwire gituteithie muno atha icukwaje mimi niko poa ana mimi sina ubaya yes ndio hana ndi thayo na ndagiuka yes ona mundu ajira ngugeithie muno ri ni mwiritu witagwo Eunice